Kurete guku thini wa studio nitukorwo na Charles Gakuo. Charles Gakuo ni wa thukuru wa Air Travel and Related Studies kuma kule mwena wa Karen. O ni umemerekia muri henya mbe ngurikanio tene. Twari nake kahinda gatari gathiangu muno na tukiriria maundu megiĩ uhoro wa kothi. Tugiguthomithia kothi cio gendi. Tugithomithia uhoro wa kothi ici mundu abataraga guthoma ki. No muthi no tuka nigetha turikiririe ndere ici tonda kuria kahinda gaitu ni gathirire tutiarikirie na tukimwira ni tukamwita muthenya ungi nigetha oke twaririe uhoro cio wa kothi citiganite ciĩgiĩ uhoro cio wa ugendi. Gutiri mundu toyo Gakuo no tukumuhe kanya ambe atugeithie na agituririkanie we no nigetha coke tuingire ndere ici tota kwana atia mundu gwitwo Charles. Ni kwega muno Njoroge. Utayo muthi. Ndiagutisha. Thank you muno ndacokia ngatho. Asante sana, asante. Karibu. Na hapo ndo akujetekere juke guku muthi. Yes. Njitagwo Charles Gakuo. Na ni mwene Air Travel and Related Study Center. Ni college uri Karen. Tuthomithagia maundu ma travel, maundu ma ugendi, maundu ma mikawa, maundu ma iharo cia ndege, na maundu ma mirigo ya ndege. Na ti cukuru ng'eni ona hanini tondu tuthomithite kuma the first day of December 1992. Uguo ni kuga ati twina experience ya miaka 28 na ciana citu irutaga wira kundu guothe thiini wa thi tondu tukorwo na igerio cia kuma kundu gwitagwo IATA. IATA ni International Air Transport Association kire kuria Canada. Ni kiama kia ndege ciothe cia thi na mundu egwika kothi kuma gwitu akaheo diploma kuma IATA International Air Transport Association in conjunction with Air Travel and Related Study Center college yakwa no one wira kundu guothe thiini wa thi Dubai, Qatar, South Africa, the Europe, America, Canada, anywhere, and Kenya of course. Nindu wa mundu gikorwo ariganirwo tondu kwina maundu maingi muno ni turariganirwo na ihenya no twitikire kuriganirwo nigetha ugaturirikania ni kothi iriku ici turaririria twagire guthoma tari wingi uka kuria Air Travel uka guthoma kothi iriku. Okay, ria ndari handa kwiririe twina kothi 6 kuria gwitu Air Travel and Related Study Center. Ya mbere ri ni kothi ya food production. Bici na bici tiricega na Njoroge. Ni tuwi ati andu mendaga kuria kindu kega thiku ici na andu mari very busy oguo iga matigwa gukorwo makiruga o muthenya murakwo ni araruga mucie gwake na andu matuka very much urbanized ati mundu ni ekwenda kindu kiega no ndai na hinda ria guthondeka kindu kiega gia kuria na tungithie mikawa-ini yothe ya Kenya bici ni tuwi tiricegana na the same the whole world itirishaigana koguo ni tomenya mundu kosi ici ciothe cia miaka iri twaguthomithia uhoro wa kuruga irio ciothe cia kuma kundu guothe na thi kundu guothe thi African, American, Italian, Japanese, any kind of cuisine tondu ageni aitu mokaga Kenya kuma thi yothe aria thomithagia makorwo makiona mikawa wira mikawa-ini Kenya niguo mahota gukorwo na gutaithia ageni acio makorwo mari thiini wa Kenya acio mokite kuona Kenya uria ihana koguo mundu aiguaga ati uria ndiaga pizza gwakwa Italy ri tiguo ndirona ihana umuthi guku Kenya koguo ni kaundu kabacirire andu magathoma uhoro wa kuruga iyo ni food production food production ri utiga kuruga niki kingi guthomithio food production ni metagwo chef a chef de cuisine o mwene no the boss of the kitchen no boss wa kitchen ni kuruga irio ciothe all juices all sauces kindu giothe kiria gukana kinyuagwo mukawa-ini thiini wa thi koguo taruri tare Kenya benji kare ha he chef tuge ndina mukawa ndirenda kuiga wa kirathi kia iguru kana mukawa rure tugiga style cio mu hotel 5 star 4 3 2 ru chef no thia gicama gacumbi akarora haha kamwira haha ongerera uguo kana wira wake ni uriko chef ndarugaga personally ndarugaga we mwenyewe ni munene ni CEO wa liko ni wira wake ni ku direct haha rora uguo na agicamaga ongerera cumbi haha ki mauta macio no wenda kuruga na no we githinji chefs marihagwo more gukira hotel manager in many cases tondu onayo uria guthie mukawa-ini kuria ri uria guthie mukawa-ini ri wacoicaga mukawa na kiria kirarugwo kuu kana ni gitanda ni kiega kana gwa gukoma ni kwega kana gwa gwithamba ni kwega uririkanaga kiria warigire kundu kuriku nikio tuonaga chefs are very important
na nĩo makoragwo na even more aya powers rĩ in the kitchen. rĩu mũkawa mũndũ andĩkaga chef aingĩ kana andĩkaga chef ũmwe agacoka akandĩka arugi na warugi makoragwo mathome Chef ũrĩa mũnene etagwo chef de cuisine. chef de cuisine. Yeah, the boss of food. Rĩu under the chef de cuisine kũrĩ pastry chef. Waciwa breads, mĩgate. No kĩndũ gĩa kĩothe kĩrekwo atĩa? Gũkandwo. Gĩkandwo. Ũkĩrĩ sous chef. Arĩa othe motaga thubu kũrĩ akĩtagwo atĩ ũcio wa thubu? Sous chef, S-O-U-S. Sous chef. Rega mũno kandi ndamenya. Togathiĩ ũguo o department nĩ rĩ chef wayo. Koguo hĩndĩ ndathiĩ mũkawa ndetia kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ ndetia gathubu ga vegetable soup kana mushroom. Mushroom soup. Rĩu kau nĩ ga soup. Carrot soup. Ndetia gakeki tondũ gokana gakeki nĩ ga pastry chef. Yumĩte the pastry and bakery kitchen. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ kĩ? Nĩ nyingĩ kũrĩ vegetable entrementier, nĩ vegetable kũrĩ meat section, kũrĩ butcher. Many. Na nĩkĩ ndĩrona atĩrĩrĩ na ũnjĩtĩkĩrie njũrie gĩkĩ. Marĩtwa ma mothe maroima Gĩbaranja, Gĩitaliano na Gĩspanyola. The boss of food etagwo Escoffier. Escoffier. The boss of mĩkawa, the boss of maũndũ ma kũrĩa, na the boss of the cuisine. Yani mũndũ ũrĩa wĩinamĩirio ũhoro thĩinĩ wa thĩ nĩ Mũbaranja. No kũrĩ ũhoro wa baking na kĩ maũndũ macio nĩ Mũitaliani. Italian pizza, spaghetti, pasta, Italian, macaroni, o area. Rĩu Kenya nyama choma, carnival, no safari is complete without going to the carnival. Exactly. Kũu nĩko kwĩna ma-chef dealing with the same. Koguo ĩrũ nĩ kothi ya food production. Na tũmenya atĩ 8 out of the 10 top chefs of the world nĩ male. Nĩkĩ arũme marugaga wega gũkĩra atumia? Mena time, maũndũ mamwe ma mũkawa nĩ makoragwo marĩ a bit physical. Rĩu kũrĩa mũkawa-inĩ kuoya, gũthondekania, gũthiĩ, traveling, kuma hana harĩa na kĩ, it appeals more. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme kitchen. Haya, nakuo service nyonaga tarĩ the other way. Mbembe nĩcio ciendaga igaserve. Rĩu course itũ ya kerĩ rĩ nĩ hotel management. Nĩ twathoma food production, twamenya wĩra wao, na twamenya mũndũ angĩandĩkwo kũ. Rĩu nĩ tuoka kĩndũ kĩretwo hotel management. Rĩu mũkawa ndũrĩ riko peke yake. Nĩ ũrĩ restaurant, kũrĩa maikaraga thĩ magakĩrĩa. Na tambe ũtarĩrie mũndũ atĩrĩrĩ ũtiganu wa hotel na restaurant. Hotel nĩ mũkawa wa kawaida tuonaga. Motel along major highways. Utalii supposed to be utalii motel. Safari Park motel along major highways. Neo motel. Restaurants itirĩ gwa gũkoma. No rooms. Carnival restaurant, no accommodation. No accommodation. Koguo ingĩkandĩka restaurant na ndĩna gwa gũkoma. It is not a restaurant. Na gũtirĩ mũkawa wa less than 5 rooms. Then it's not in a category of hotels. It is something else. And hotel nĩ ĩkoragwo na gwa gũkomwo. Gwa gũkomwo. Na motel nĩ gwa gũkomwo along major highways. Okay. Ta utalii. Thank you very much. Safari Park. Kũrĩa ũthiaga wĩda. Those words. Rĩu kuma hau twari ũhoro wa course ya hotel management. Yes. Where hotel manager are in charge wa kitchen, restaurant, reception, rooms, general overall of hotel. Ntarĩ ta principal wa cukuru. No nginya akorwo akĩmenya each and every department of the hotel ihana atia. Hotel. That's a hotel manager. He manages the hotel, including the kitchen. No tugire chef ũrĩa de cuisine rungu rwa hotel manager. No tugire chef is so important. Nĩ arĩhagwo goro nginya gũkĩra manager. In many cases nĩ ũkoraga atĩ arĩhwo more than the hotel manager. No andũ aitũ magĩthura kothi rĩ matikarore mbia peke yake. Marore atĩ still kĩndũ gĩtagwo passion gĩgũkenia is the most important. Hotel manager rĩ akũrutania wĩra na nĩ njiguaga kũrĩ andũ metagwo matron, nĩ njiguaga housekeeper. Matron nĩ institutions ta atakĩrĩa ta macukuru ta rũya travel and study center tũtirĩ matron. Matron institutions cia education maũndũ ta macio kana mathibitarĩ other institutions. No mũkawa ti matron, it is a chef. Haya twakĩte food production. Twacoka ũngĩ aiganie mwana wakwa ndekwenda gwĩka food production ĩka hotel management. Andũ no mambe meyandĩke twambe tũkinye hau no meyandĩke. Ndũkĩanjia gwaku gwa kũruga. You can start your own restaurant. Na nĩ aingĩ mũno ũkeyandĩka. You can cater for weddings, receptions, graduations, ukarugĩra andũ kĩndũ gĩa kũrĩa. Na ũrĩ hotel manager you can also start small. Wanjie kanyamũ gaku kanini kamũkawa gaku kanini.
and it will grow. We have examples cia andå manjätie thä må no na magathi na mbere na gukura mutagwo tene gwakwa na block hotels. There were many, they had like 17 different hotels. Mwene block hotels okite Kenya na ikonia rimwe tuli awaru in the 1920s. Nijuga gukenja na kuria kwa social media ate kana mundu na mufungo umwe no ajie borithi ucio anjiririe mukawa na waru nguni emwe na agire na mikao ari na chain of hotels like block hotels. Mikao iko bina mugwanja Tree Tops, Outspan, Kiko Rock, no wali manager Karanda, no mwani Oltukai, Indian Ocean Beach Club, shari under block hotels mundu umwe. Koguo an individual no ajie wira wake. No ukenda gatiriri to address form 4s. Mundu akirikia guthoma ri akamba kandikwo hanini kagena experience yake. Hands on area ya to githomo tu tondu ni ranjirie kuria gwaku ni uri riko ni uri accommodation ni ndire day. I'm a full boarding institution. Ni the product ya Utalii College. Kugo doka guthoma ari maundu maria mothe ingithi gukora mukawa ari ndina mogwa mekuo housekeeping ekuo wakuria gwikuo everything ta mukawa ungitone boarding facility na ndoigiria atiriri Njoroge ndikwenda day niguo ciana gacirora discipline ngarora uria marauta wira wao kirathi ngamenya who is who ngamathomithia kinya socially ati mundu ucio akiuma gwakwa cukuru ni atikirikite ni mikawa tondu kindu gitagwo passion na attitude is very important mikawa-ini no itu. Haya ni twathoma food production, twathoma hotel management. Tuthome kothi iri kwingi. Ya gatatu tour guiding, my profession. Tour guiding iri njuria nyambe njuria ta mundu hiyo toy. Ni iria ya guthi na thungu, ngimeraga kanyoni ya getagwo thungururu. Getagwo ino ni thurio na karia ni kanja. Na ndimakue. Ni kuri driver guide. Uri utwarithagia ngari yo atua ni mionaga the Land Cruiser kana Nissan Nissan's now mradi mshireti mwenna cruiser you do to upgrade it uri Land Cruiser the one who drives na the Land Cruiser na kierethaga ri ucio ni driver guide no kuri kambuni kona ndereva wa gutwarithia na mundu ngi next ucio niwe tour guide wira wake ni kwerethera ageni kindu giothe marona tokumira yo ni ngari ucio ni muruthi wikaga atia ngari ikaga atia yonekaga ku ireka o niki igwika atia next iriaga ki ikaraga miaka igana iteithagia uturire wa andu airu kana Africans atia ni muheani kirira bondo mabaitu Njoroge matiraga mundu kiraga ki ni kanua twendagia kwaria no manager wa thabari ni tour guide tondu ageni maria guka Kenya moyo Jomo Kenyatta International Airport magatwara kwa matoroka ni Sweet Waters Mombasa Safari Club Samburu Intrapids magathi Naivasha matiukaga wa bici ya tour moy tour guide na muthenya wa muisho no makamatwara no kamatwara carnival maria ndina mainuke so maitho makambuni ya tour ni tour guide kana driver guide. Now I get. Wanyita. Ye ni muno. Ona maitho ma Kenya uria Kenya ihana no ya Njoroge atari monaga only about 0.3% of Kenyans na uria all the monaga ni aramari the travel and tourism industry ma interactaga now koguo uthio ucio wa tour guide kana uthio ucio hotel manager ni very important hari uria ageni eto bakwa na perception ya uria Kenya hana makinuka koguo o ni tour guide tour guide nake guthoma kahinda kaigana ni miaka iri kothi cito cio cia miaka iri ndakwirite na ni 1,000 o muthenya na ngiri ino irandihira ya kuria ya gukoma na githomo na ngwirire na international qualifications na ni kwina maruga meri ni guchoose ruga igiri hari Japanese, French, Italian, German, Spanish na Chinese kwa Mandarin turathura niki niguo mwana ucio akiuma gwitu no utawira thiini wothe kundu guothe thiini wa thi wakiigua riu kothi ya kana ri Njoroge ri tour guide o iria ageni hara Jomo Kenyatta na matwara guku guothe ri tigwe wethondekeire rugendo rwake okay rugendo ri rwathondekirwo tene no ni mundu ikite international travel and tourism
International travel and tourism etagwo travel consultant ucio ndoimaga wabici ndathiaga na ageni thabari no ageni matanoka ri ni akoragwo amathondekere rugendo rwao wega mwakinya mugathie hana lunch ni haria mukaria okorwo kwina section ya thabari yawe na ndege ko maromboka kuma Mombatha kuma Nairobi mathi Mombatha akorwo ni athondekete rugendo uria ruhana thiku ya gatandatu ni mukoima Kempinski Hotel mutwaro Wilson Moe ya Kenya imutware Ukunda mathie Ukunda makora muthondekeirwo handu ha guikara hetagwo Afro Chic muthie mukome ucio ni wetagwo travel consultant ekita course ya international travel and tourism kogwo twanjia food production hotel management tour guiding no tour guiding tour guiding and administration administration ni kitondu part yake ni ku administrate thavari riku tondu ngari yo ni wabici yake iyo onaga hau travel in the wild travel in the wild tondu mutire office gutire wabici iyo ndio wabici yake iyo ndio wabici yake twakiwe course ya kana ni travel and tourism riu kuri course igi ya gatano etagwo cabin crew also etagwo air hostess ino ni ya kuruta wira kwa ndege ngeci etagwo flight attendant kana flight steward kana flight stewardess the marito macio madifaga kuma kuria kuma mafurori makete atia mafurori tofauti ma thini wa thi no the most common the cabin crew airline cabin crew na aya cabin crew wajira ndio hostess no metagwo air hostess no metagwo flight attendants no metagwo flight stewards this is the same thing aya riu wira wao nao ni kuhe andu gya kuria na gya kunywa na ku make sure ati thabari ya ageni aya ni njega mari ndege-ini thiini wira wao ni mendege thiini tondu ndege Nairobi London ni mathaa manana no ni kuma last week riu twina Kenya Airways Nairobi to New York ni mathaa 12 na nuthu mundu ucio ariko ikarite uguo passenger na wariera jina ali sapa ya kure kuna kure thabari nene tariu ta long journeys like Dubai Auckland ni mathaa 17 kuria breakfast ndia ni Emirates kuria breakfast na kuria lunch na kuria dinner ndio tukaga sapa tukaga dinner ni wajire kuria tigwa sapa kama ni alirikana kuria tigwa sapa kuria tigwa sapa kuria dinner riu mundu ucio ndege-ini ri kana first class kana business class kana economy ndio first class is the highest toka business gatagati no etagwo club class toka ya thi ni economic class ni kwenda kindu gya kuria na kindu gya kunywa ucio riu nake niwe ukoragwo make sure ageni acio marakinya kuria marathi mari fresh todaga andu araihu both male and female rigo mata gukinyira riri kuria iguru wa ndege murigo ndukagwe no utindike na hinge na don't just that they must be very good swimmers tondu in the unfortunate incident ya kuria ndege korwo landed on water ni akwata ku rescue andu angi nake mwenyewe na maundu mangi na hota guthaitira ni the other way around aba guthaitira yangi ndo korwa mwisho kuma wena ukuma instructions na command uria marikaga uria ageni mayo kadugo meke atia maume mari salama kuma hauri nake agagika atia uyu twanagirira ndege agatwira atiriri ukinya turakinya turarate Nairobi Nairobi thaa iciriera ari hanona Nairobi thaa ici gutire na jam ucietagwo atia ni still part of cabin crew no munene wa wetagwo flight passer ona kana guthomera gwaku flight passer riu ni ona uthomera gwako tuke ordinary cabin crew passer iheagwo experience iria we nayo 7 years ogatuika ogipromote gwatuika flight passer no ukoragwo agi command cabin crew all the thiini wa ndege rukothio mundu akimirikia rire ya cabin ri mundu ahegwo mundu ikoragwo yani itagwo atia ni itagwo airline cabin crew miaka 2 diploma kogoro dina kogo githi kuria wira kwa ndege juga dina airline cabin crew IATA certified airline cabin crew anyway tuli only 3 of us in Kenya IATA approved training colleges. Air Travel and Related Study Center number 1 todo we are the only ones in Africa Premier Circle Award winners. Premier Circle toko 10 only in the world. Kuma hauna utalii, the rest I don't want to say. Competition. Utalii todo kuna thombeire and I'm grateful. I will never say
mundu tariho about utalii. And I think that is enough. Ni turario horo wa air travel And related study center Karen. Then utalii ucio ngi ni okiarihe. Ucio ngi okiarihe oige no. Iyo letagwo. Thank you muno. Tuthiete kothi thano. Ithano tu ya mwisho. He ngi niriku. Inu ati Kamau na Njoroge andu meciragia ati ndege ikuaga passengers only. Kwe ndege cia mirigo. Cargo. Nwe FedEx ni ukimoi. FedEx ni ndimoi. Nwe DHL. Ona ndimoi. Nwe TNT. TNT ni itoe muno. They are part of FedEx. No amenya andu ta DHL mari ndege ta 500 cia mirigo. Ciao. Compared to Kenya Airways with 31. It is a big business. Tawundi ndo wa mirigo twena guku ri no imagine mirigo uria irakuo na ndege. Andu matirathie riu physically China kugira indo ciao kana kuria guothe mageraga indo ciao tene. Andu maratumana na mirigo. Mirigo ithiete na iguru 28%. How turaria nawe. Riu ri huragirwo thimu ni ndege nyingi makenda andu mahe andu mekite air cargo operations. Air cargo operations. Ndege kuaga a lot of things. Kuaga gold, ikuaga radioactive substances, ikuaga flowers, ikuaga fruits, ikuaga indo nyingi muno. Nitukwenda guthomithia andu aitu na maigua atiriri na mamenye atiriri. Air cargo ti uhoro wa gukua mirigo peke yake. Ati uhoro wa gukua mirigo physically. Gutiri kindu tuhutagia. Everything is computerized. Anake aitu na iritu aitu moke mathome air cargo to ndiganagia ciana ndigwitio ni ndege. Makorwo bakimenya ati iyo ni course like any other. Fata mundu ni getha thome kothi no ri arendwa fataro na kothi ciothe ithatu tondu twacithoma ni twacinyita wega ri ndabatara ki. Ruri Dr. Fred Matiang'i ugiri atiriri mundu wothe mundu akorere thi ni undu wa grade area agire. Andu moke twaranirie nao ni kuhe kanyande mahe namba yakwa. Andu moke twaranirie nao kana ni D kana ni D+, kana ni C- guthi na iguru o mundu haria ekwanjia kana ni certificate ya kwanjia nayo kana ni diploma. Na diploma no yaku ni ya miaka iri. Miaka iri. Diploma ingiruta nayo wira. Gothe gathi no atigitumworio de Janeiro. Ni ukuruta sao ni ukuruta Auckland wherever it is ni ukuruta wira. Tondu gwire International Air Transport Association ni kiama kia ndege ciothe cia thi. Kiwanjiri gitagwo IATA. IATA. They only recognize that qualification. Syllabus ni yao, exam ni yao, nio mamakaga exam icio na makaheana diploma. Kwa muraheana kindu maramenya ni mathomithitie wega, ni kindu kirumu, ni kindu current. No amenya ati mareview aga syllabus yao after every 6 months. That is how detailed. Mundu roria thogora ni ciringi 1,000 o muthenya agitare thiku iria ciothe mwana gwikara kirathi atarire 1,000 na 1,000 ni tondu thukuru ni boarding gacokera ringi hau nigetha ni 1,000 o muthenya ina irio, that is breakfast, lunch and dinner, na ni kindu kiega. Njoroge ni okete gwitu sorry Kamau ni okete gwitu ni akura turiaga kuria nguku everything name it. Ina gwa gukoma mai ni mahiu andu ni eri o rumu makiria ni atatu o rumu na githomo accommodation international standards international qualification yo kona hekindu kingi acokire kumenya o hari ngiri o mweri kozi ciothe cia miaka iri Kamau akamera Kamau akurite kindu kingi acokire kumenya gia bata muno kigi ya travel discipline ya ciana thomithitie 28 years bado mwiga ma disciplinarian atenduri itheru 93 pass magitu ni 93.75%. Gweri ati we are the only premier circle member college in Africa. Okorwo ti discipline tondu ariri we guarantee our students industrial attachment. The last 3 months kana 6 months ya course ukatora mukawa-ini kana kwa ndege ko aikorwo na discipline gutware kubuthukiria ritwa ri kwaja niro imagine atiri the next lot matikahe no imagine ndorito first class naku itonga cigaga nginya mbio ria ikwenda gutiri mwana gwika ate ndi wa kuhutha ri riu maundu maku meguthukia ndikionaga ati ni Njoroge ndiguthie handu mwena Kamau ndiguthie handu ndege-ini ndirathie business class njarago mwarimu no arihiruka you upgraded come to first class okorwo ndiraikara Dubai ndathi kuriha bill ngima mukagerwo no it has been paid already. Icio ti kuhakana ni kwihakanirira na werwa njikaga atia including discipline
Oh Yes, my brother. Yes, my brother. Yes, Charles. Kwero ate my brother. Gatiga na uru ngenagia uria utaragĩria ũndũ. Ikoragwo haha ngaro igĩrĩ thakame-inĩ. Nĩtũkwendete thengio. Ũthomeire utalii. Utalii college. 88 to 90. Ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩanjĩrĩria he story tũgũthoma Njoroge ya ũrĩa mũndũ agĩtiga kũndũ ũngiuma kũndũ na wanjĩrĩrie kĩndũ na gĩtoranio na gũkĩra kũrĩa ũrarĩ. Ni maisha makwa kama nyandĩkĩtwo 6 months. 6 months only. Kũkũ ngĩgũtha nĩ kwenda. Express travel in Mombasa. Kũkũ nĩ kũgeria. Ndanjire kwa jina 23 years. For the last 28 years. You know how old I am now. Atiriri haha watarĩrio ũhoro wa mĩrigo ya ndege mũndũ no arutĩra kũndũ gũtiganĩte ĩrĩa hathiaga teto njigua rĩera tarĩ rĩngĩ affect mũndũ hihi ndege-inĩ kana athi mabũrũri mangĩ. It is etagwo jet lag. Ndege-inĩ rĩ it is the whole thing is ni compressed the temperature is okay. Uta AC. No ima tuona kitu when oima ndege nikuona kitu kwa jet lag. Jet lag ikaraga few hours ikacoka githira depending on how many time zones you wekete atia uthiete watwira ni kuri ndege cia mirigo ona nyamũ ikuaga nyamũ igakua mirigo igakua mahũa igakua mbia igakua gold maũndũ macio mothe ngĩrĩga kũigua he mũndũ ũmwe wacirithĩirie andũ ngari yake yetereirwo tiger no nginya ngĩokire nĩgetha nerĩhagwo goro mũrigo ndũrĩaga mũrigo ndũcomplainaga ndege cia mĩrigo cirĩ mbia nyingĩ profits gũkĩra passengers ndaragũthumbũra ndũramũhe irio ndũramũhe gĩa kũnyua ndarĩ na maũndũ maingĩ arenda ndũrĩ maũndũ ta mũndũ ta passenger that is a difference atĩrĩ tũrete January kwĩ mũndũ thaa icio ũrakira ũguo acĩvĩte kanyamũ kanina nĩenda gũka gwaku kũrĩa mweri wa January angĩkwambia ha egũkũrutia ha namba ciakwa cia thimũ yes Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center Korea Karen 0721 380 590 na Korea Faith Jerry my PA 0722 66 9961 Faith Jerry namba yake ni 0722 66 9961 na intigitu ni ya January 4 4th of January kinya mwisho wa January tatucorere bicha ya Karen no do wa mundu toy ni okio Karen ni Karen tuli hari ya Dagoretti Road off Rhino Park Road kuna farafara ukigana Resurrection Garden ni kodo ni kodo siren ni boarding security tarau twina issues cia covid tuli full boarding ti mundu roima ti mundu raingera kinya mweri 23 December niguo tukahinga cukuru security ni sawa sawa ndakwirite horo wa maundu ma things like drugs and substance abuse we have career lecturers career counselors moka hedi ciothe cukuru ithu ndaikwira ni one of the leading top in terms of exams na andu na rĩera rĩa Karen rĩtũmaga andũ magĩthome wega without a problem atĩrĩ Charles ugire atĩ watũrikania ciugo cia Minister Matiang'i atĩ mũndũ ndakorire thĩ kuma ona kwagĩire DC oka ingĩkorwo ndiũĩ ngwenda gũthomera kĩrĩ no njũke ũndare we have a panel we have a department ya career counseling todo andũ aingĩ magĩũka this young men na young ladies marĩkia cukuru rĩ matiũĩ makwenda gũtuĩka kĩ I try very much gũthiĩ high schools kũheana career talks travel no ndũgĩthiĩ Kenya yothe warie na form 4 yothe koguo tũkorwo na a whole department ya career counseling in our school andũ magoka matoĩ ũrĩa makwenda gũtuĩka na andũ matigĩtigĩre gũka makora andũ makũmatara this one you fit this one you do not fit and why good mũndũ atuĩke atĩ nĩakũrĩra gatagatĩ-inĩ ga kothi haya ukiuga horo cokera namba cia thimũ rĩngĩ Charles Gakuo Air Travel and Related Study Center Korea Karen Nairobi namba yakwa nĩ 0721 380 590 ndĩmĩcokera rĩngĩ 0721 380 590 kana ya Madam Faith Jerry
ni my personal assistant ne thomithagia ndakwirite hindi yo nithia kirathi from 8 o'clock until 12 nithia kirathi no hure thimu unjage koguo ni ya Faith Jerry 0722 66 9961 0722 66 9961. Thank you. Thank you muno. Wega muno. Thank you muno mundu gwitwo Charles Gaku ni ndu wa gwitikira guka kwarania na ithuĩ na tugakihoka arutwo ni mekurehwo kuria mweri wa Januari na ni watwira ati ni ciringi 1000 o muthenya wika mathabu na njitikiria GS second ithatu ona kwiragwo ona muhaka ni akiragirio ati 1000 irandihira mwana thukuru. Yes. Ha gukoma. Yes. Na gia kuria. Yes. Na githomo kiria guthoma. Na ni international. Na certificate ira kaheo ya diploma kana ya certificate gutiri kundu atangiheo wira thio the hande ya ruma na turaigana Kenya atatu na imwe ni utari ya travel ucio ngi erihire to oigenu riu tondu ni thaigire ni tuimira Charles riu tondu ni thaigire ni tuimira twagirwo kuria breakfast tuthi haya tugaria breakfast njega ni kina tondu ona riri ona niweka kamau tatwira atiriri you start with fruits. Dinner away from umemerekia muri. Dinner is the opposite of breakfast. Breakfast you start with fruits. Okay na gacoro gakinyua. Kwa kwina tuita bigs wakiria. Then you come to the hot food. Matubi fried. Tomato fried. Dokere na ka bacon. The hot food now. Yes. We have beans yaku naki wakiria. Wakinywa gacai na tutosi twaku you're on a breakfast you're on a breakfast that's a simple 3-course breakfast. Yes. In big hotels there is a 13-course breakfast for 3 hours. Na you're on a breakfast yako ndio rotari haya it's a fine dining. Fine dining. Lunch you start with a starter. A starter. Rajiru nyabire na starter. Is a soup, cold soup or hot soup. No, it was starter. Is a starter. Cold soup. Could be mushroom, could be vegetable, whatever soup, onions. Then you have a cold salad. Oh, that's a cold salad. You are now having something else. Salad. Nyanya ciaku na and all that is cleared. Wagithii haria ko ni buffet. Buffet ko na white meat, in a red meat. White ne duke ni white meat, ne ko na ki. Buffet jagane ko na white meat na red meat. You take a bit of white. Na nyama ikaragwo gatagati-ini ga thani. Wikire nyama gatagati ga thani. Gathani. The rest surround the protein. You are going to boga ki. Ngudi wikirite oguo surround the protein. Thank you. Tondu mathaa maitu mani marathira. Dinner. No ni opposite ya lunch. Twanjirie na matunda. Kende yake ya breakfast. No dinner ri turikagira matunda ni wende citu ciikindire twathi gukoma. Do the digestion. Thank you muno. Umuthi ndathoma maundu maingi muno. Githomo kingi kana uri ukuriha. Ndathoma ati ungikana na mukawa waigua ni motel, ukamenya motel ni mukawa wi highway ni major highway. Na ni uri accommodation. Hotel ni uri accommodation. No restaurant diri. Carnival restaurant. Itakuwa restaurant. Not Carnival hotel. Carnival restaurant. Ndio gabora gaturekeria hautumana mundu gito Charles Gaku wa kuma Air Travel and Related Studies Korea Karen na uma umemerekia murihire tukorageria uhoro wa kothi irio ngithii guthomera kuo ukore ugitwara mwana waku na ni waigua ni ciringi 1000 o muthenya ungiuria we rori uhoro wa thogora wa kothi cina ni miaka 2 na gutiri kundu tangiandikwo wira na no wiyandike hau niho tugutire tabara itu ya muthenya wa umuthi ya inoro rucini njitagwo Njoroge wa Githiji ni kundu ndirathie kuma thaa 3 thaa 4 thaa 5 thaa 6 nginya thaa 7 gukorwo haha gikurehera maria megukorwo makiharirio nyandiki atwa mohoro kuma metha ya mohoro ya Inoro TV. Thangi muno njitagwo Kamau wa Kang'ethe ndathie gwetha breakfast na yajia na fruits.